Ministry ya ũkinyanĩria nĩ ĩkwenja na ĩthondeke mũtaro wa kilomita 200 ũrĩa ũkuuma itũũra-inĩ rĩa Rironi Limuru gũthiĩ nginyagia Mau Summit na kwara waya cia kũhũthia ũkinyanĩria wa ng'enda. Na twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩaka fibre mbere ya barabara yakĩte. Nĩ twĩharĩirie tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩkia wĩra ũyũ na ciumia 6 na within ciumia 6 nĩ tũgũkorwo tũrĩkĩtie. Wĩra ũyũ ũgũkorwo involve ĩte kũndũ kũmwe ũndũ wa terrain nĩ tũgũkorwo tũkĩenja na macini no kũrĩa kũndũ kũingĩ kũringana na specification tũgũkorwo tũkĩhũthĩra moko nĩgetha tũhote gũteithia mbeũ njĩthĩ na kũmahe riziki. Thirikari yugĩte mũbango ũyũ warĩka, o kambuni ya motungata ma ũkinyanĩria ĩkũheo kanya ga kũheana motungata mayo kũhĩtũkĩra waya ici na cigũkorwo ciehereirio mũrigo wa kwĩyenjera na kwĩyarĩra waya, ũndũ ũrĩa ũkaga na thogora ũrĩ igũrũ. We are relocating all the fiber that will be used by telecos. Unlike in the past where the telecommunication companies have and their own fiber, we are creating a duct. Once we dig there, we will create some 4 ducts inside, and then the telecos are able to blow their fiber inside, and then they can from there tap it to the customer. Wenji ũyũ ũkũhũthĩra ciringi mirioni 450 na kandarathi ĩno ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ngũrani iria itanyĩtwo kũrĩkia wĩra ũyũ thutha wa ciumia 6 na ndũrerĩgĩrĩrwo kũhĩngĩca waki wa barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit. Project, we've broken it down into 4 contractors. One is doing from here Rironi all the way to Naivasha. There's another one who is taking the other road. Region ĩno ya Kiambu nĩ ĩna technician enough, ĩna manpower enough, koguo depending na manpower ĩrĩa available nĩ tũkũhingia, tondũ every village ndũngĩaga anake 50 mangĩkũrutĩra wĩra every morning, so we can be able to spread all along the route. Rũhonge rwa kũramata barabara nene rwa KeNHA nĩruo rũkũnyabara waki mũbango-inĩ ũyũ nĩguo rũtigĩrĩre atĩ mĩtaro nĩ yenjwo ũrĩa kwagĩrĩire, waya ciarwo wega na mĩtaro yathikwo ũndũ ũrĩa ũtangĩcũngĩrĩra mogwati thutha-inĩ. Tũtirĩ maũndũ maingĩ tũkũ-affectwo tũgĩkĩra maũndũ, tondũ ndagĩka ĩno nĩtũgũkorwo nĩtwĩkĩte preparation na tũgeka tũka notify andũ arĩa tũrahĩtũkĩra harĩa marĩ nĩgetha makeharĩria, na nĩtũrĩhotaga kũmera rũcinĩ ũrĩa tũrenda gwĩka nĩgetha makebanga nĩgetha matika affect day to day operation. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.